Gatha cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 25 mweri wa kenda nĩ mwaka wa 2019. Ũmũthĩ maũndũ macenjetie mũno na twamũrĩrwo ngathĩti nĩ mũndũ gwĩtwo Wangari na mũgeni ũrĩa Kamau Akang'ethe megũtanyaga gũkorwo nake ndanoka nĩ tũraingĩra hau ha cia kwarĩrĩrio cia mũgeni no nĩ ngwenda kũheana pole ciakwa nderwo heane pole cia Kagecu wa Thiong'o. Kagecu wa Thiong'o aranjĩra heane pole kwĩ mathainĩ wake nĩ aramatigire etagwo Lucy Njeri wa Gĩcure na kwao nĩ handũ harĩa hetagwo Kĩgongo village kũrĩa Kĩharũ Mũrang'a county. Poleni sana family ya Kamau ithe wa Teddy, pole sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wanyu ũndũ we nyina wa Kagecu wa Thiong'o. Poleni sana na Ngai wa muoyo aromũmĩrĩria kahinda gaka mũrĩ na kĩeha. Family iria ciothe iracakaya mũthenya wa ũmũthĩ kana iria ciĩna macakaya andũ othe marathika andũ o mũthenya wa ũmũthĩ poleni sana harĩa othe mũrĩ. Mũndũ ũrĩa taraigua wega ngamwĩra onake pole sana. Kũigua wega nĩ kĩrathimo na nĩ wendi wa Ngai. Nĩ mũndũ ũrĩa gwĩtwo Kevo Rangenia. Kevo akoragwo director akora njĩra atĩrĩrĩ Kamau ndũgwĩtĩka Njoroge nĩ tũmaũndũ ngwandĩkaga hau heribari ndagwatirĩrwo JB Maina ũrenda ngwĩte na radio kana ngathĩti njĩtĩka Kamau kuhana atia thengi mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra weka wamuramura ngathĩti wega mũno mwĩna Wangari wacoka wathomera mohoro ma thinacara wacoka wathomera feedback rĩu ngwenda gũkũnengera feedback yakwa ya Facebook na ũthomere no rĩu ndigũkũnengera tondũ kwĩna watho mwerũ ũcio mwamuramura na ndikwenda rĩrĩ gwĩkora hatĩka-inĩ na Ijendi hena Mululu Ijendi Mululu Ijendi arauga atĩrĩrĩ mwathondeka group cia WhatsApp na cia Facebook mũkaheo license nĩ thirikari mũkamba kũheo license mũgĩthondeka group icio na admin arutĩte wĩra kwa guothe agathondeka barabara na kĩna thĩna ũrĩa wĩ gwake rĩ Ijendi rĩ nĩ mũmbunge wa Maraba nĩ gũnyarirwo nĩ group cia WhatsApp na cia Facebook gũtirĩ na mathĩna mangĩ rĩu rĩ wa Matangi senator mheshimiwa wa Kiambu Kimani wa Matangi message ni ndamiona no nginya nyone I have to certify kama rimwe ni njĩrĩu atĩ hana mũremi maugaga ndĩ hana ũguo rĩu rĩ message ĩno ya senator wa Matangi hi bro please move me to tomorrow nĩ kugari goke rũciũ na ndagoka rũciũ tondũ nĩ wagĩbangĩte mũgeni wa rũciũ tũgathiĩ Kĩnangobu Friday tũthiĩ Mathĩra Monday tũthiĩ Mũrang'a Kiambu rĩu nwangana harĩa kĩrĩa next week no ngĩcia tokohena ũngĩona gĩtũmi kĩiganu ũngĩona kĩũguo hena gĩtũmi nĩ mũndũ mwega ndatirĩrĩ kiumia gĩthiĩ twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa igoti twĩna Madam Judith nĩ ũkoragwo ahetwo wĩra wa kwararania neti ya kuoya magoti rĩu ndĩrenda kũmũtiga nake ũmũthĩ ũrie ciũria cia KRA ndĩ harĩa ndirĩ kũndũ kũna ndĩrathiĩ tondũ mwĩrorie kũragia kagĩthĩ athire sijaenda mbali niko pale nĩgetha tucoke na Wachira nĩgetha nake Wachira atwĩtire igongona rĩake rĩa weekend rĩu ũndũ ũmwe ũtarera mwĩroreri rĩ nĩ atĩrĩrĩ ira twaumĩra rĩ twarĩkia wĩra rĩ hau nĩho tarera mwĩroreri rĩ twarĩkia wĩra ira rĩ ũrathire handũ Kiambu ũrarĩa kamũtura ũranyua thubu wa iyo wa ngũkũ njĩtĩkĩria tungeithia Madam Judith twarĩ nake Madam Judith wĩ mwega kwega mũno karibu sana reke ndĩmũtiga na Kamau ũmũthĩ kwĩragwo ona reke mũndũ ũngĩ nake akakĩũria ciĩra tukaigua rĩa gũkũria na karibu sana asante sana thank you nĩ wega Good. Thank you muno mwiroreri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV ũcio etagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na mbere nĩtwakorwo twainĩrwo nĩ Charles Wachira na band yake na matithiĩte nĩ megũcoka maringithie nyĩmbo ingĩ nyingĩ cia kũgoca Ngai na tũmenyane nao makĩria no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria twarie cia ũngania wa igoti na nĩ ndeto cikoniĩ Kenya Revenue Authority kana KRA ndeto cia KRA Kamau Akang'ethe ndangĩaria citherane ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 na itarĩ na mũndũ ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki kuma gwa Kenya Revenue Authority na ũrĩ na ũhoti wa gũkorwo agĩtũtarĩria ciũria ũndũ ũmwe na maoni marĩa tũngĩkorwo twĩ namo makoniĩ KRA na nĩkĩo tũrĩ na gĩkeno tũkĩamũkĩra Madam Judith Njagi ũrĩa akoragwo arĩ Chief Manager kũrĩa gwa KRA hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kwararamia makũmbĩ ma KRA. Madam geithia kana karibu sana Inooro TV. Wega mũno Kamau. Ndakena nĩ gũkuona. Wega mũno. Twarĩ nawe kiumia gĩthiru no gĩtũĩ ũhoro mwega mũno na ndeto itiathirire anga KRA nĩ ya maũndũ maingĩ. Nĩ ndeto nyingĩ. Karibu sana. Asante sana. Tukĩmuramura ngathĩti-inĩ twakĩona ũhoro wa ahũri biacara magĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩthema kana kwaga kũrĩha igoti. Ndiĩ kana ũrĩ ũndũ ũngĩgweta hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mũhũri wa biacara gwĩthema kana kũrega kũrĩha igoti. Kũrega kũrĩha igoti kana gwĩthema rĩ kwĩ
ndui ni watho ni gukirega watho koguo hari makinya maria thirikari ikinyukagia no tutanagikinya hau ha gutwara mundu igoti-ini ri tukoragwo tuthomithitie mundu ucio tukamwira uria agirirwo ni gwika na tugakimwira mbeca iria abatie kuriha tukagimutarira mathabu tukamwira riha mbeca ici na tukamwira ona no urihe na installment maundu maingi tukoragwo tuikarite round table tukaririria riu ungiona hakinyite ha guthie hau ri miario yo ni remete na uria twagiriete mwendia muhuri biashara hihi akaga gutwarana gukora kimwe no ndayuria atiriri madam cingigakinya mamilioni magana cigathie nginya mabilioni ri kai hau atia mutiari na hinya kana uhoti wa kumwira kana gwikira ngerwa mukogwa citigakire haha ciakira haha wambe uhinge wira nginya urihe tondu cingigacokanirira tondu turona ni mabilioni ma mbeca hau atia ni guthiaga uguo mundu eyaririria ri tukamuhingurira njira tondu tariu he maundu maingi twikaga ta kuhinga mabengi ungikorwo hihi wina thiri utarihite tugakuhingira bengi na tugukihingira bengi ciaku ri kana tugathi tukanyita mbeca ciaku kuria cio guothe iri ri ni wamenya biashara ndingithi na mbere ugagiuka ugetetera ukoiga tuhingurire tui ni tugukuriha agatune nginya karatathi kandike gakuonania uria gwika atia twahingura ri ni ingi macokaga kurega gwika atia kuhingia kiraniro nona riu no ireongerera tondu ni oiga kuhingurwo nigetha biashara ithi na mbere tugetikira tondu tutirenda kuraga biashara twahingura ri nake agacoka haria arari itiragitara mweri tondu ta biashara imwe ni nene koguo na gukinya bilioni ni raithi muno ini koguo haha kwamba kurega ugathie tu stage hau niho haratuma uguo mundu ina thiri wa KRA kaba kuriha weterera cingihe ne ugakorwo wina thina na noguo interest nawe thiaga igitaraga ikiingihaga to no iragiciarana niguo aya riu nigetha tuingire hari ciuria cia mwiroreri kwetukira 2248 ri Kenya gwi thirikari mithemba iri national government na ici ciokire cia county ta tuthomithio na njira nguhi muno inyu muoyaga igoti ririku na county government cibatie kuya ririku tondu he mundu murendekithagia atiriri KRA ikorwo ni wina mandate ya kuya mbeca ciothe cia igoti Kenya mundu wa county atweherere tutigirwo mundu wa KRA KRA riu ni imwena-ini wa national government na tuoyaga magoti matiganite na mawatho he mawatho magitiganite maria turumagirira he igoti ria income tax na ria income tax ni maita meri kuri ria kambuni ritagwo corporation tax na kuri ria binafsi ritagwo individual income tax koguo angikorwo wi iki biashara yaku ni iria twitaga enterprise ukuriha igoti riaku na individual income tax individual income tax igoti riu ririhagwo watuonia mbeca iria ciothe urogotete income ukaruta expenses ugatigarirwo na profit yaku ugatutarira kuma 10% to 30% tumetaga graduated rate riu uguthii ugitaraga uguo hari mathabu meho tukiheaga murihi igoti nigetha amenye uria gwika atia egutara no na ria corporation tax weka profit yaku 30% corporation iria local no corporation kuri ingire cia kuma na nja foreign companies irihaga igoti na 37% cia guku 30% na cia guku 30% na binafsi kuma 10% to 30 tugathi tumutareire kahora tugacoka tukamwe kindu gitagwo relief ni twaririirie hindi wengi igoti ringi ririhagwo ritagwo VAT na VAT ni hari tia indo ciothe ni hari indo iria ciagiriirwo kwika atia kurihirwo VAT na if VAT irihagwo ni mundu uri urahuthira tawe kana ni tariu wahota guthi kugura thuti iyo wikirite kana gatai kau icio ni ikoragwo na VAT koguo mukwenderia niwe wagiriirwo gukorwo registered na VAT angikorwo ni akinyite kiwango kiho kiwango kia mundu wa VAT nigetha tumuhe rutha rwa gutuira VAT ni kuma milioni 5 guthi na iguru
kana hihi uri ugukagia atiriri he VAT onoko ndi wa thi to ni ndenda kuruta wira na thirikari kana andu angi maroiga maranjitia VAT ni mundu wa VAT ni aroneka tari mundu established ni twendaga makorwo na mabuku maria maraiga marithiti na macini karia twitaga ki ETR no igua riu ni mundu wa kirathi kia iguru kuri wathi ukuga njitikiria tu nigetha biashara yakwa ike atia ya ndanduke no aingira no nginya eke atia agitunganagirie VAT na yunganagio na 16% itaragwo atia no icio ti mbeca cia mundu no igua gwika kana 10%. Why 16%? 16 ri ni hathiaga na tariu mbeca iria thirikari irenda no ni kwirwo twiragwo ni treasury ukungania mbeca ici tariu tuhetwo ki 1.9 trillion riu trillion icio no nginya tutare tumenye ikuma mwena uriku kuri ikuma corporation tax na angiari uhoro wa corporation tax ni ngiugire ni hari kindu gitagwo PE tariu weka maguri ha ni utinagio ni mukwandiki mbeca nyingi ma ti nyingi ati ni uria ciagirwo gutarwo na citaragwo oro uguo 10 to 30%. Riu twatara mathabu tukona igoti riria muthemba uyu ri reke rituhe mbeca cikite atia ciganona koguo 16 ri ona ni turoraga na mabururi maria turiganitie namo tukona tukinyitie ha tugacoka tukarora ni andu igana marihaga magoti nigetha tumenye igoti riri gwikirirwo ha ritigatuike inene andu maremwo ritikanyihe muno twage ki mwage mbeca no gutuika Kenya ni umwe wa mabururi maria overtaxed andu mataxagwo muno ndiwe ukuga atia hau na ugicokia kiu ri hindi ya mundu ariha pay as you earn ni ariha igoti ndacoka ngithi kugura kindu ningi ndihe ringi riake riu ici ria VAT ria kuriha ringi ri na ririhagwo ni andu othe to aria marihite VAT no to aria mena PE nginya mundu wa biashara ni mundu wothe ureka atia ura consume igoti ria VAT ungirora wega ri rikoragwo na indo iria twitaga more luxurious tariu no uge ni ukwenda kunyua cai wina cukari ndunginyua ndubia ungiigirwo mutu wa ngima na wa cukari haha ri uguthura ki cukari we wathura cukari kuri ungi uguthura ki ngima mutu wa ngima kuringana na haria economy ikite atia koguo andu a VAT ri targetaga andu a high economy to ni mahuthagira more luxurious more processed goods koguo goods icio nicio itractaga ki no kungiko mundu thi hanini economy ti njega ri no igwe guthura mutu wa ngima nigetha ahote kuria mutu wa ngima nduri VAT riu uguo niguo twikaga hai hari nigetha turikie ri hari ha county kuya magoti na rendekithia ati KRA ikorwo niyo tu Kenya no ni ungi itanathi hau ni ungi njitikiria ndikie magoti mangi ta meri uguo na gutuika no maingi he ringi ritagwo presumptive tax na ndoigire rikuo na igoti ri ni ri andu aria nini fiu mundu muhuri biashara wa the fiu no uge hime tugane jua kali presumptive tax ni ria ugathi ukariha license yaku kuria county ndwe license ni igoti rimwe ni njira imwe ya kuoya igoti kuria gwa county wari hari oko license yaku ni 1,000 ri kana mbeca iria irikorwo ri presumptive tax iria guthi KRA ri ni 15% ya 1,000 no 150 nona ni nyinyi fiu no kuriha 150 mwaka mugima tutikurania nawe undu riu ni mundu uria wa the fiu na ne the ya kuma milioni 5 guthie kinoti no ni turongereire igoti ringi rirariho na no ndoigite uguo hindi wengi ritagwo turnover tax tondu turnover tax nake ni munene nene gukira ki milioni 5 wa presumptive ethe wa milioni 5 no ni munene kuma 500,000 500,000 ginya 0 500,000 koguo uyu wa 500,000 nginyagia the wa milioni 5 ekuriha turnover tax na arihe presumptive tax no ni egucoka arute presumptive tax he turnover akiriha koguo ni twamucokeria presumptive iria ararihite twatiga akiriha ki turnover tax na irarihwo mweri na kio wa the fiu agiturihe kiria presumptive iyo
haya ha county na inywe County nĩ magoti mangĩ ta ici tũrĩhaga cia nyũmba ici twĩtaga rates nĩcio rĩu moyaga na ta ici cia ma-license na rĩu fees ingĩ mongagĩrĩra no rĩu national magoti nĩ mau ndaria ũhoro wamo nginya excise duty magoti ta mau mothe no na moya rĩ mbeca icio ciothe ciũkaga kĩũndũ-inĩ gĩa KRA mbeca iria moete ciao rĩ cikaraga kwao na iria tuoya rĩ tũgatwara kũ treasury nayo treasury ikamagaĩra kũringana na ũrĩa rĩu metĩkanĩrĩtie mwena ũcio mbeca iria magĩrĩirwo kuongererwo harĩ iria mekĩte atĩa atĩrĩrĩ Madam Judith tatheria hau county mbeca iria yoyaga ikaraga nacio ndĩtũneaga tondũ he mbeca cia county na cia national koguo tũtitukanagia no he handũ hokaga county ĩkoiga atĩrĩrĩ KRA no twĩtĩkanĩre twandĩke MOU ĩtuoere mbeca citũ no igua na twamoera no ciao no he kĩndũ KRA ĩngĩrĩhia gĩtagwo kĩndũ ta commission no twage kwarĩrĩria mũno hau tondũ hau twaragĩrĩria county by county county ĩngĩona wega KRA no ĩmoere mbeca rĩ nĩ tũingĩraga hau na tũkanjia kuoya nĩguo haya thengio nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Manjoro wa Kanya thengio mũno kuma kũrĩa kĩwanja KU ũrauga nĩ tũmũrehagĩra andũ marona kũraihu na andũ marĩ na ũgĩ na andũ maramũnora na mũgakena mũgathiĩ mũkĩmenyaga maũndũ marĩa mũtoĩ na nĩkĩo tũrĩ na Madam Judith Njagi na wakuma kũrĩa kwa woi wa igoti rũhonge rwĩna hinya wa kuoya mbeca cia igoti rwĩtagwo KRA nĩ rekagĩra mũndũ mũremi rĩu nĩ wathũkia waiga mũremi ndigwĩciria makoragwo marĩ aremi no KRA ũngĩũka wĩtetere rĩ na tũkũigue wega rĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo waiver ona heanĩtwo nĩ watho ũrĩa tũthomaga no woherwo no nĩ wambe no tũtikĩhanagĩra principle tuhanagĩra kĩrĩa penalty na interest no principle no nginya ĩrĩhwo penalty na interest penalty yũkaga thutha wa kwaga kũrĩha igoti kana gũgĩcokia ritani kana kwaga gwĩka ũrĩa watho ugĩte wĩke ta rĩu rĩ nyonaga hĩndĩ ya gũcokia ritani rĩ mũndũ agĩcaria metagwo atĩa mathomeire mathabu accountants nĩ wega ũguo handũ ha mũndũ yani tuonaga tarĩ wĩra mũingĩ mũno ũtinda na maratathi ndwamenya mathabu marĩa marathiĩ ũgetha mũndũ agũcokerie mũndũ angĩkora nĩ agũcokerie na ndacokerie na nĩ mekaga ũguo na nĩ ũru angĩaga gũcokia rĩ ndũĩ mũrigo ũrĩa gwaku tũgũcoka harĩ we ũgĩtũrĩhe kĩrĩa wekĩte atĩa wagĩrĩirwo nĩ ũgũcokia iratathi rĩu na tũgũchanji rĩu penalty na interest no kĩrĩhe mbeca okorwo nĩ harĩ mbeca cia kũrĩhwo good no ngwĩciria nĩ kwĩra nĩ wega gũkĩra acio moyaga mbeca ciene makarega gũkĩrĩha nĩ ũru na kwĩ hĩndĩ ona igoti rĩagĩrĩire accountant tũgathiĩ kũrĩo kũmarĩhia mũrigo ũcio makuithirie mũhũri biacara nĩguo aya thengio nĩ tondũ wa ũguo ũracokia ciũria nĩ ndĩrona andũ magĩkena mũno nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Mbũgua kuma kũrĩa Naikuru Mbũgua andĩka kĩũria gĩaku wegega nĩgetha ahote kũria Madam Judith Njagi ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa igoti nĩyo ndeto ĩrĩa tũrarĩrĩria ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtĩa kũrĩha igoti ona ũhoro wa igoti ũkorwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro harĩa heragwo anga Kaisari anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake ona ũtuĩka kwĩna andũ ndĩrona haha makĩnjĩra atĩ Kaisari wa Kenya nĩ arĩaga mũno nĩ etagia mũno yani magoti manyu kana magoti gũkũ Kenya nĩ maingĩ mũno nĩ akinyaga handũ rĩngĩ ũkona andũ ta mekũhana ta maranogio nĩmo no nĩ kũrikana hĩndĩ ĩmwe President Moi wa Kibaki augire tũrĩhe igoti tũjitegemee na noguo muga kulipa ushuru ni kujitegemea tutige gũtũra twetereire o cia gũteithio mũndũ gwĩtwo wa Monica wa Kariobangi South ũrenda kũmenya ũtiganu wa domestic pin number na ici ingĩ ũtiganu wa domestic pin number na ici ingĩ no wanyita kĩũria gĩake nĩ ndanyita no ici ingĩ ndinanyita nĩ ndũ ona ni ndinanyita icio ingĩ nĩ ile kwa no agĩtũrie wega no domestic pin no ndĩtagwo domestic pin nĩ KRA pin ndiĩ kana pin ĩno ĩngĩ nĩ ici cia thimũ cia kũhingũra thimũ no ya KRA ndũĩ pin no ĩmwe ĩrĩa ĩheagwo mũndũ wakinyia 18 years na mũndũ ũcio hihi nĩ arenda kũhũthĩra pin ĩyo nĩgetha ahote rĩngĩ
kugia roni gwitia roni kuria cukuru ndwini kuri maheagwo iri no itagwo help loan koguo pin ya KRA ri ti ya domestic tax ni ya KRA ni teithagia mundu mabataro-ini make ungienda gwikira mai gwaku ungienda gwikira thitima ungienda kugura kamugunda kana gakari ni uritio ki pin ya KRA na noyo ya guteithia murihi igoti tondu ni tuonaga kuma 18 na no yona ni kuri ada 18 makoragwo na pini na biashara no korwo hetwo ni uinheritite kana weka atia koguo ni turoraga ona uria tungihota kumateithia nigetha marihe ki igoti kugia pini ri ni kuona nginya mundu aga file returns ne no tuge uguo return iri icokagio ni mundu wothe wina pin nena income yagirirwo kurihirwo igoti na riu gucokia gwaku kwa return nikuo gugutuma tumenye ni urari na biashara kana ndurari nayo tondu ni ukudeclare kiria wonire biashara-ini no hote gukorwo calculated igoti riaku no kama ni wega tumenye atiriri igoti ritirihagwo muthenya uria uroka gucokia return ta riu June no andu othe mokaga June tiguo uka kuriha igoti riaku haha tukiaria uhoro wa corporation tax kana aria tugire individual income tax ri ni magirirwo kuriha magoti mau na installment taxes mwaka ucio mareka biashara tariu tawe utinagio o mweri na tondu mareka biashara o mweri ri quarterly ni magirirwo guturiha ki installment taxes na maga kuriha ni hakoragwo na ki na penalty no ti wega kwario muno horo wa penalty andu ni maramaka riu ri ni wega kumenya mundu wina biashara kana ni corporate company kana ni individual biashara iyo no nginya irihirwo ki installment tax good na rimwe KRA ni mumicaga target ni moga kuhutia karurigi karia mwetirwo niki karurigi rimwe ni kaga gukihutio tondu ndikwenda gucokia murigo kuri muhuri biashara no huri biashara ingi ndwi ni marakiura uguo tukagitinda tukimatengeria korwo ithuothe twahota kurugama tugereke turihe igoti mbeca ici ni ndagika guciruta no riu ngwiciria ni turahuthira hinya muingi muno gutengeria murihi wa igoti ningi ta murihi wa igoti oke turihe rimwe tuneane mbeca cithi ciake ki cigake bururi no riu nyona inyu mutikinyiraga uria cireka inyu no kuetu riu no aigua wira ucio ni kuheo tuhetwo ni thirikari na twagicokeria thirikari mukinyiri wa mbeca ici uria ireka no Wanjiku na ingira Wanjiku hari ari njigua magitwo Wanjiku ndimenya ni gwetagwo Wanjiku niwe wagirirwo kumenya ciacoka kaunti yao ri niki ireka tondu nawe kaunti nowe waingiririe mundu ini good reda tuhumuke no mbere yo Madam Judith cokeria Josephine Kahora wa Mwago kuria Gatanga mundu urarihaga pay acoke arugamio ira kana futwo wira ri agirwo ni gweka atia no do penalty riu penalty di kuona haria rokira tondu agirirwo kwandikwo ige ni afutwo wira riu tutiko expect return yake giuka ri iuke zero okorwo ndari na biashara ingi kuria nja no angikorwo na biashara ingi kuria nja egutune return ironania income ya biashara icio no hatikiri na pay yoko ni mufute wira neguo aya thank you reke tugia na ihinda ria kuhumuka ngicokereria no nguthi na mbere na kurora ciuria muratuma guku studio twina Madam Judith Njagi ni Chief Manager Tax Base Expansion kuria gwa Kenya Revenue Authority na ti andu oru uguo uria twiragwo ni andu ega andu a KRA bora no munengere kiria gigiake aga kumunengera indo ciake niho mugutwarana na turacokererio riu